Now. Yes. Now. Yes. The way. Hai kare si ogwore. Na nego koke tare. Na kanyu toke hana mai takara itare. Na hana mutaro ha hare. Ugika atia. Ede wamire. Ede rajita. Obi. Do. Ke. Kiondo kiagwa. Mohothi. Gasipo inere hakere. Yari gathi. Do. Do. Hare nyamu arume mahuthagira ubanga uciari. Ngai mwega wimbo tangiri waita mwamukiri we mwega nigucokeria Ngai ngatho amen tondu we ri ni kundehera we wi mugima tondu weekend ni makaga ona gataita gucoka weekend ni makaga weekend ngigwa ni twanwa Friday ni koragwo nguo kiwasi gitaramenya ko uo kiwasi kiho irio itikinyaga nda no ndekwa no gwari gacokeria Ngai ngatho mumonogo cingiro gucokerera Ngai ni yakwa ndakirete nene ogwo ndakire na maundu maingi no reke ngikwire ni ri yes ha jogira kurerwo thimu no kuma kora machinery nyando machinery majira ciamani wanu ya ciamani wa Kenya ugakondo kuriku tutatua maundu mariku maundu mekou maundu mekou gakiwa atiriri ni tongere o muthurire ndakara atiriri ni ndemwete ni ndamenya wa kirubani akinyire kuria studio na ingituika ni nguingira ogwo njothi njuke na ku machinery na kundonyire ndona ni ngutemba ucerora ni ure koroira no mbura barabara ihwire marima ya engineer ina marima maingi muno na hindi waigwa ona mbura no iraura ndake moria tere ta he horo thimu-ini ura kuragithi na mbere riu ndara watiriri orana tiati ni horo ati munene muraihu wa gutumotire wira ni kahoro kanini manjira atiriri ngari ha rosta house ya koja ri ngari hau ri ni aguthira kirango fu turaga wenyu andu wega ngari hora pa yaihora wega ri muthuri ungi nake ri ingira nyita cuma no igwa ndarorio niki wanyita cuma koguo ndereba ri na conductor ri kiongo giake ni kimwirire ucio no anga mutungatiri ucio ni mamui ni mutungatiri tondu haha ogwo ri ena mondo mondo ya rua ena mondo ya rua thuruai nyamu ya gikura ona rera geithia andu ri arageithia andu ni ukona mundu uyu ri ena kaumwathani handu aumire rogongo rucini tondu we hogora ogwo ri araire matu-ini ni hindi haruruka ahogora ogwo akuona ri mwega mware wa ithe witu mwega mware wa ithe witu kare tungatiri ria mahunjagia matatu-ini ndamenya kahindi yo niki mwega mware wa ithe witu ucio muriganitie mugeithie no mwire Ngai amurathime ukondu ni ma mongeithirio mwerenie ni nie ona cati ino akireta ri ane one Jesu rucini akiharuruka agacoka akihogora ogwo haria thura megite inywe mwe thutha no anga murakubio hindi nyamura urathie ni ahituka gitaru matatu ino monge kubio munjire tondu mwathani ni mwega niguo njarie na mwathani amenye uria gwika na ngari ino ucio ni mutungatiri yoka arandi haria Flyover riu niguo yunike guoko guku kuorio yes enyita para guthi naku na magumu iyo ni aguthie kinya Nyahururu gokinya hekeringa haria Flyover ogwo ri arekia mondo ahingura aruta kirikaniro wa aja kumuhe kiugo amahunjiri ona rugendo ni rukunyiha na hindi ya guthoma mabuku maritu akina Habakuku akina Koherethu nicio arathoma mabuku maritu Koherethu mundu rari mugi niguo akinyita kirikaniro ya guthoma na keriga karigithiria mundu gwetwo Koherethu uhoro wa wendo na nyamu ya thi ati ni hota guthii ogwo thiete na ndire maguru uhoro nani ni ndicaga muno haleluya haleluya ndakagacike no andu makuga amen ndagacikire riu mumenya wega ta wega uria tuhurite thabari ino ni Ngai uraturutira wira na tungihitia tukohe mundu ena mahitia goko age kwerira thaa ici wana ngari no ihana te kuringa thi haleluya
Riu ni makinyira magumu. Ni makinyira magumu. Marorete kwa Nyambo. Marorete kwa Rwa Nyambo. Niguo marethi makitokete na kuria kwa haraka. Mathie nginya haja biru. Maikurukete atia. Maikurukete oguo. Abia mera atiriri o mathiete oguo. Aikorwo he mundu ena mehia. No arehere andu aria ange mehia kana mutino ngari ni akire earie. Makenje ukira mahore. Mutungatiri. Ni turahitanitira muthuri wakwa. Na ndio ibuku yone tukuiguana. Ari mutungatiri. Kira tumithitani na muthuri wakwa. Ni ndona gatamara maraga. Ndana ndio gotigana no tutigana. Na tondia na purufu. Ati na maraga. Na kwira mutungatiri. Na kigo kione gia tura tutige gwikwanira. Tutige gwikwanira. Mutungatiri ni ngiakuria unjohere. Mutungatiri amwira ni ati ni ndirakuohera. Jesu Kristo. Urambire muthorofoire. Kuria kaifara. Ohanagira nginya mehia maria matunetaga karaku. Na no wagukuohera. Yes. Akiwerwo wegere. Atu mwana uyu uri ona no kwa aroria tungikinyete ora sama mothika moraika Mikaeli aroria tungikinyete ato drop boy acoke matuine kuria kumite ari mutigira magikinya na haria hetagwa atia ndonyo njeruri magikinya na haria oguo ri akiuga atiriri nakio kiugo kia Ngai nakio kiugo kia Ngai nakoro tabega atandukata cia Ngai ciraga kirinyo mucokagia guoko na noguo kamuhuko-ine gakari aruta ngubia riu etweke kiondo gia kuhotha which is okay tondu ndo nduranyitirwo mucingo hothe na aja haria ha ndereba we ndereba mwathani ni endore kendo ito ne ndereba ndu muheire karutha ingire ndereba mwathani ni endore kendo ndugatinde ugiikia na mundu nginya ndarariha na ndarariha ona ikanga retire kendo hone anyoni andure kanyamo ndugatinde ukihotha ndu wakenje ugata kuri uguo akeinaga tuwandaga tu ona mwinira aikura wa to wandugu to wadada ulichona chowewe yes Bwana anakuona mpaka rohoni mwako wandaga ramni okoro akona atiri tawe muthiri ucio muretenda ongeza ndugu ongeza ndanda Nekoraga thaithia mundu. Nekoraga ndeo ti ocuru. Ndo ti ocuru. Ndekira. Waikia pepe akwe ongeza ndugu, ongeza ndanda. Tondu mundu ni akioneka ni akihana uri hana. Riu niguthia kirite uguo, tigirite uguo, makaruta. Riu akinyita gatagate wa bathi ri, no arathi uguo. Ndagithiginire muno. Ona tiga guthigina. Ona kaheho ga kuu ri, imira. Kimira. Kuigua kimira. Tondu wa heho. Ni ndu ya heho. Riu akaruhuo tondu ndicana andu mahingura ici cio rimwe. Karuhuo gakaingira. Agithie kuruta ngasibu guori. Ene wamire. Ndiranyita. Othi. Do. Ki. Kiondo kiagwa. Muhothi. Ngasibu ine hake ri. Yari ngathi. Do. Do. Hari nyamu arume mahuthagira ubanga uciari. Ndia coboka. Kondomu. Yari ngathi. Yari ngathi ri. Agithie kumikinya na kuguru uguo ri. SMS ndiona muthi ugwitwo Roger Papa. Roger Papa. Aranjira ndete icio menyeire ku. Niguo? No kwirire horo cio. Tonyoni twaku. Tonyoni twakwa ndamwe ni tumuru twakwa tugeragana guku. Tukaya maripoti. Tukajikira. Ni karegeragwo kanyoni gakwo we hitha. Mutungatiri ungianjira atiri haha. Kuri andu metu atungatiri no ti atungatiri. Mathiaga guthukuma mathatu-ini. It is very wrong. Azito ndo hota kugweta kiugo kimwe. It is very wrong. It is very wrong. Acio ti atungatiri matihana uguo. Dan mukurino wake andu tuthika. Kehejwa ngota na njori mwari muhunjia. Ira nawe haraguo kiugo kwari atia. Kotare mucio gwetweta mutungatiri uhingicire. Tanjira. Ucacokerie muthikiriria ngatho ni gukorwo eka meme-ini. Mshirika wangu kwanza na kunoki. Ningetaka kukusakanya tu masanti. Wewe jisakanye tu hapo. Mdogo.
Mimi niko hapa studio niko poa. Na nikukushoo tu nimekunoki wewe. Wewe msikilizaji. Na nisipokuambia nimekunoki. Nisipokuambia itakuwa kama niko na nzige. Kwa kichwa yangu. Kwa kichwa. Na ni mtu mzima. Mtu mzima sasa sana msikilizaji kwa kukalia hapo. Wewe modo mogima. Ongea ucokia ngatho ri. Ta ukorirwo wina ngage. We no ikuria wetereire majangwa. Ndario. Modo. Mutumia waku. Wow. Abotire. Oyo ni mutumia waku majangwa. Ta sora biseo. Aya, oyo ni majangwa. Oyo ni kihenjo. Giki ni gitarara kimwe na iguru kirenda kuruga na no kinyamo kiu utangiaga gucugurikirwo in 5 minutes thumu wa nyokoro hiana thumu wa nyokoro ni moruwe bororo ko igatiri mwendwa wakwa ngwetereire ati ndendire kuri unyinye mucie githaka nie majangwa ngwetereire je wona urio ni nyamu ya githaka wetereire majangwa kaide mukigu mwendwa twariaku muthamuri wetha ciuria waga wona uri ni tanjuria tondererire ngai mwako we ni njwiri akuhe muthuri ri nigetha twatheka nawe haha tugatiga kuerwo ati ndaire muthuri wa majangwa no gutiri undu ungi mundu aria andu I don't mind this devil's workshop gutiri ungi meciragia riu tondu ngahagia muthuri ri tanjuririe kana ni gitarara haha na indo igiri haha ri hena nyamu etagwo kanyutu ni nyamu ingi ehana ta ngari iuka gutha mutwe iri agatombo ikaringa mutwe ka igakunura ikara tombo kanyutu goka karukaga very fast suwaga goka karingi we muhandu githaka-ini uguo no we ri ha fara-ini kanyutu ke hara githaka-ini no igua parapara wamba eciria ni mbia ndacoka ndora ni kanyutu wacokirwo na kindu kia tukoguo ni gwikira gwikia ritho wona ni kanyutu hindi oro kuigite hau ri ni muthuri urenda gukuhikia o ngai arakuhe na ni gukoki ni nyanjite kumwe ni ndijiteire riu ni gukokite abotige ni kuhota yo ni gikara ni aikitie already tuga wina mundu no ni gukaroka ni hindi muranyitana o anjekere mbete hau uguo iria ya mbere ya engagement agwikira hau nigetha twathi kwa roja twitio hiki hau kabara-ini ri hau niho mugwikira ati egwikira mbete hau kabara-ini no hara hena kanyutu na ni ndigire mwana wakwa nyumba na mwana eku muthuri uyu uganjia kugweta ha mwana ri obe uririkane muthuri ena ni ora ngihoya muthuri menye na mwana wa miaka 5 haya arokaga mbetie kana no ndarona kanyutu ogetuco koguo oreri no agukorwo ni kanyutu riu kanyutu waikara hau ri ni wega guko ngene ndigagukora no ngeticoka oreri no gukorwo ni kanyutu tondu no hote kuharuka haria kianda na nona ni ndi mucheke na muthuri haria rugongo na ni mutungu lawe tabokundi ni ndiragothera mundu muruti uthi ukenorerie unorete nja tigutinda ati wathi wanjie kumunoria riu heki mutarongiruga anyitete kabeti uguo na rworo herikiwa inaina ni rworo iguru wewe yata mwendwa ngwetereire now the were haikarete oguo ri na ni gukokite ri na kanyutu ke hana maita karaita ri na hena mutaro haha ri ungika atia wa mbere ri ni gucokeria ngai ngatho ni ndu akuhe muthuri uyu ona tuthie turoyana no riu ri itigua andu ni moyanaga na magateana ta riu majangwa ndarorire thutha kumuhikia miaka igana tina kindu tutikarite to ndiratara ki miaka ta igana muikaranetie nyumba kindu tutikarite ta miaka 60 mwena mutumia ucio nyumba ndarorire haya oyo turoyana
Mutianete. Niĩ ndĩna mwana. Oyo nake oranjethera ũtungora mĩaka igana tareke twambe tũigue ndahota gũcoka ndĩmweterere. Ngothe igĩrĩ. Kĩmwana. Kĩmwana ũguo. No menye wiki ĩno ndĩna birthday. Wiki ĩno ĩna birthday. Ni. Koguo rĩu ũmenye mĩaka yakwa rĩu ũmenye. Wewe waku ũkuonete ũyũ ndĩretera ndĩna mĩaka igana. Kĩmwana gĩa 65 gĩ sawa. Kĩmwana gĩa 65 gĩ sawa. Bibilia nĩ igana. Mũtigo kĩringe ĩno ĩtano ĩtigarĩte. Na niĩ ndĩna igana. Mweri ĩtano ũtigwo kĩrĩa indo. Kĩhoera gwĩ father ũcio etagwo atĩa? Nĩngũkũhoera gwĩ Father George. Ndangĩkũnũha ibuku rũthario na nyĩmbo. Ndangĩkuma ibuku. No negro. Ni handũ ha kũiya. Handũ ha kũiya. Atĩ rĩu kũrathiĩ atĩa thũgũndũ-i? Andũ magĩire ũrũme. Athuri a thũgũndũ-i. We. Twathi tũcenjetie tene matiarĩ na ũrũme. Rĩu niĩ ngomete ũguo rĩ ndikĩra gwakũ rĩu ngomete ũguo. Nĩ kũhũna tondũ andũ magĩaga ũrũme nĩ tũbeca. Ona mwĩra kabeca rĩ. Nĩ ngundi cia nda. Nĩ ngundi cia nda. Ningĩ rĩu no amĩata nyeni ciendetio kwendio. Mĩtungo ĩrendio kwendio. Koguo itirarĩo nĩ ndinoho. Citikinyĩte na tu. Okay. Rĩu to relaxete niĩ relaxete no nyumba gũtirĩ mũndũ no ni ndĩika. Haya madam ndarĩ acoka. Majango nĩ aregire gũcoka. Don't worry. Rĩu no amĩangona. Awe wa Ngai na riũa. Handũ hau ti ndangĩthiĩ gũkoma mweno. Nĩ ndĩrĩ mwe ndeciria kana ngome gwake kana ngome gwako. Mũndũ we wingi yake. Mũndũ we wingi yake no rĩu gũtarĩ mũndũ rĩ. Ũrakoma guothe. Ona kwĩ ndĩrakomete gwakwa nginya thaa thita. Kuma thaa thita nginya thina ndĩrakoma gwake. Eko mombis. Rĩu inarĩ. Tegwĩka atĩa? Atero ira mũreka atĩa? Ũrega gwĩbanga nĩ warie ta mũndũ ũroneka nĩ mũndũ mũthomu. Ta njĩra atĩ Majango mũtumia waku. No imagine atĩ thaa wakoma gwaku kuma thaa cigana? Thaa 4 nginya thaa thita. Arafu rĩu ngacoka ngathamĩra gwake. Ithe tikorora kana gwĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrabarabaria kũu. Okay. Ira rĩu ndathi gũkoma rĩrĩ. Sitting how? Yes, sitting room. Nĩ rumu ithatũ. Gĩtĩ-inĩ. Hau gĩtĩ-inĩ. Kaĩ mũthuri mũtongu nyũmba yaku ĩ rumu ithatũ. Ni. Nyũmba yaku. Nyũmba yakwa. Nyũmba ya Majango na nyũmba nene na sitting room. Rĩu nĩ rumu ithatũ. Na riko nja. Gĩkĩ nĩ gĩtonga gĩa biũ. No riko rĩakwa rĩkoragwo thĩinĩ o kũu ndĩrakoma. Rĩa ngũ. O kũu ndĩrakoma. Okay sawa. Na kama Jango rĩu akahũthĩra nja ndenda gwake gũtoge. Niĩ ngeka atĩ. Na noho ndĩthambagĩra. Ndatigire ũhoro wa gwĩthambĩra marigũ-inĩ. Niĩ ngomete ũguo rĩ. Ira kwanje kwa na mũthũngũ rahĩtũkĩire kũu ũguo gĩthũgũnũ-i agĩthiĩ ũguo. Tũragia gĩthũngũ. Athuri tũragia gĩthũngũ. Arĩtio gĩthũngũ. Ora tũkerekania rĩ. Guys. Sleep tight. Ũguo ndĩrathiĩ angĩra andũ. Sleep tight. Good night. Maze. Take it easy. Nĩguo nĩngĩnderwo na cia. Rĩu atumia marenaga kũu. Cia. Ũrathi gũcũnga. Niĩ ndĩrathiĩ gũcũnga. Niĩ ngomete ũguo rĩ. Kĩndũ gĩthagĩa thaa thita etigĩtie rĩ. Ndũĩ ngomaga na nguo. Coka igĩrĩ. Ngagora andũ makamaga matarĩ nguo. Waragia atĩa? Ithe tuwe weragwo nĩ kata anga ũrĩa ũkomaga. Kata amenyeire bũrũri. Amenyeire ko ndikomaga na nguo. Kĩmũgutho kĩrĩa ngomaga nakĩo rĩ. Gĩa gaki rĩ. Coka cingĩrĩte mbia igĩrĩ. Niĩ ndiĩ kana nĩ hĩtanirie. Coka cingĩrĩte mbia igĩrĩ. Hua kĩmũgutho-inĩ. Niĩ ndahũra mwe stop. Ndagwa eno ĩngĩ nayo thutha ĩteng'eretie rĩkũ. Warekia igũrũ. Nĩ ũrambia ndarekia igũrũ rĩ. Eno ĩngĩ nayo rĩ. No ĩteng'eretie rĩkũ. Ĩrorete rĩu roundabout. Rĩu thĩna wĩrĩ rĩ. Ona nĩ iteng'eranie. No ciathi gũteng'eranĩria ku. Nona rĩu ciũkĩte. Njohero roundabout. Roundabout. Tondũ no thutha rĩ nĩ ratindĩka ĩno. Rĩu ũgwĩka atĩa na wĩika? Ndanyita na moko haha roundabout-inĩ. Ndanyita roundabout. Ndanjia kuga mbu. Rĩu ndariganĩrwo atĩrĩrĩ njagĩrĩirwo kuga mbu na kĩ na Gĩkũyũ ndanjia kuga rĩu ndanjia kwaria na Gĩthũngũ attacking what is being attacked no
kwenda attacking ando maigwa moka athrokeria nyumba maja kuria hoya na ifindo na njuguma na tarimbo mutigwiciria ni gitarara kingirire nyumba hoya ithe tuko mareciria hoya dame already nia Naro niare ni ndauga niare ku. Now. Ya mutheke hejo. Niko to wethere iria. Rewe. Sitirakire. Because almost. Orimore. Nagwetera gandu. No igwa no tothoko. Nagwetera gandu. Ithano. No. No wengai. We. Watoranirie njamba cia ita. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.